Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Ndĩndĩ Nyoro arũgamĩire mwena ũrĩkũ? Mwena wa Must Go kana mwena ũyũ ũngĩ wa Gachagua, kana arũgamĩtie nyiki? Kuma hingo ya Gachagua impeachagwo, Ndĩndĩ Nyoro ona hingo process ya impeach Gachagua ĩgĩkwo, ndathire parliament. Ndaugire no kana yes. Ye aregire gũthi parliament no ndavotire, so gũtirĩ handũ augire no kana yes. Now ndakoretwo akĩarĩrĩria ũhoro wa impeachment ya Gachagua, ndakoretwo akĩarĩrĩria ũhoro wa Agĩkũyũ akirĩte ki, ndakoretwo akĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari, na ndakoretwo agĩcibu kana agĩkorea akiuga ũrĩa thirikari ĩrutĩte wĩra na maũndũ ta macio. No gwĩkirĩra ekirĩire oro ũguo, ye arĩ o kũrĩa kĩharũ. Hihi mũbango wa Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũrĩkũ, ladies and gentlemen? Ye gũkorwo akirĩte ũguo is it a good move or thaa ici nĩagĩrĩire gũkorwo akĩaria? Reke ndĩmũhe Gachagua akĩaria hingo oririo ũhoro wa Ndĩndĩ Nyoro no rĩcokirie yo Gachagua. Twina atongoria ega itungati cia bururi na nio ndigĩire wĩra mamwaragĩrĩrie mamuciragĩrĩre kũrĩa bunge mathiage TV nĩ makaria marorage maũndũ ma nyũmba ĩno, tondũ twina itungati gũkũ Laikipia. Twina senator gwĩtwo John Kĩnyua, twina governor gwĩtwo Irũngũ, na twina kairĩtu ga gwĩtwo Kĩtwa Rũgũrũ. Acio nĩo ndĩhokere kũrĩa Laikipia. Gũkũ Nyĩrĩ ndĩna governor Mutahi wa Kahiga, ndĩna MP wa Mũkũrũ-inĩ gwĩtwo John Kagucia, na ndĩna speaker wa county wa assembly gwĩtagwo Gĩchũĩ. Acio gũkũ Nyĩrĩ nĩo tũrateithania nao, tondũ icio nĩ itungati itangĩendia nyũmba itũ. Gũkũ Murang'a nĩkuo kwega mũno, ndĩna andũ aingĩ mũno, ndĩna senator gwĩtwo Joe Nyũtũ, ndĩna MP wa Kĩgumo gwĩtwo Mũnyoro, ndĩna MP wa Kakimo gwĩtwo Kĩhũngi, ndĩna MP wa Maragwa gwĩtwo wa Maua, na ndĩna MP wa Kandara gwĩtwo Chege. Ndĩndĩ ndarĩ thabu-inĩ rĩu na ndaikire ndimuonete maũndũ-inĩ maya ma rũrĩrĩ. Ndarĩtie na tũtimũiguĩte rĩrĩa araria nĩ tũrĩmũigua tũmenye harĩa arũgamĩre maũndũ ma rũrĩrĩ, tondũ maũndũ ma rũrĩrĩ no nginya ũiguĩke ũkĩaria ũmenyeke waragĩrĩria cia rũrĩrĩ. Nĩ Gachagua araria. Ũcio nĩ Rigathĩ wa Gachagua akĩaria. Nĩrauga Ndĩndĩ Nyoro nĩagĩrĩirwo gũtangatha mwena ũrĩa arĩ. Now guys, gĩtũmi kĩa Ndĩndĩ Nyoro gũkorwo agĩthaka game yake ndarĩ mwena wa thirikari, ndarĩ mwena wa Gachagua, atĩ ti mũhiũ na ti mũheu, erũgamĩtie oro ũguo, hena itũmi cigana ũna. Kwĩna hingo thirikari ĩno ya Must Go yatũgĩrĩtie mũno Ndĩndĩ Nyoro, makamuonia nĩye engĩtuĩka next deputy president, akaheagwo itĩo, tukona me hamwe na Oscar Sudi marathiĩ ũguo nao magĩthiũngũka nao, and that time atũmĩragwo kũ undermine Rigathĩ wa Gachagua. Hingo ĩyo nĩ atũmagĩrwo, you remember very well, kwĩ hingo Rigathĩ wa Ndĩndĩ Nyoro ayũkio mũno, rĩtwa rĩake rĩagwetwo mũno magathĩti-inĩ, nĩ athi nao na gũkũ, twamuonaga na Farouk Kibet, twamuona na Oscar Sudi, twamuona nao, rĩtwa rĩake rĩgĩthiĩ igũrũ mũno. Hingo ĩyo atũmagĩrwo nĩ mwena wa Must Go kũ undermine Rigathĩ wa Gachagua, tondũ ũhoro ũyũ wa kũ undermine Rigathĩ wa Gachagua wambĩrĩirie o hau gatene. Nĩkĩo ona he haritũ ningĩ gũthi mwena wa Gachagua. Wakora hingo atũmagĩrwo kũ undermine Gachagua nĩamĩkire enmity na Gachagua, but in politics gũtikoragwo na enmity atĩ nene ũguo, andũ mathiaga magacokanwo. Ũkona ningĩ atĩrĩrĩ, ndarĩ free na mwena wa thirikari. Nĩkĩ? Nĩmamũtũmĩrire na nĩmakinyire handũ mamũtũmĩra akĩhuana ta arekanio, makĩmũtiganĩria, tondũ nĩ ta makoretwo mahingia their main aim ya kũ undermine Rigathĩ wa Gachagua, na makĩ-undermine Rigathĩ wa Gachagua noguo moka makĩharagĩria process ya impeachment, igetha Rigathĩ wa Gachagua makĩmũ impeach akorwo ndarĩ na usemi wothe ũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region.
That was their main aim. Na Ndindi Nyoro agitikira gutumika. In fact, of late nikukoretwo na fununu nyingi muno ati Ndindi Nyoro ni arenda kurutwo gitini kiria akoragwo kia chairman wa budget thini wa bunge. Nimendaga kurutwo ma chairmans thini wa bunge kahiri. No horo wa Mount Kenya gukihiuha muno na andu the people who were targeted kana marongoreirio ni mundu ta Ndindi Nyoro na agikuyu fulani hau thini wa parliament, na makiona uhoro uyu meheria Ndindi Nyoro meheria mundu ungi no muikuyu kiria politics kana ni gukuhiuha muno kuria thini wa Mount Kenya makiamba kurugamia. But by the end of it all, Ndindi Nyoro no agoka kurutwo gitini kiu kia budget. So as we speak, Ndindi Nyoro dagi trust mwena wa must go todo hena undu mamwikire. He cannot trust them anymore. Nigio kwa mwena wa Gachagua bado matingimutrust muno. But by the end of it all, no gina agoka ajoin either must go kana ajoin mwena wa Rigathi Gachagua a win inside the Mount Kenya region. What decision will he make finally? Ndindi Nyoro ni decision iriku aka make ya mwisho? That's my big question. Remember, sasa ishi arathaka dire muhehu dire muhiu ni siasa imwe very tricky. Mahinda no magukore kana ukorwo ni time utebangite. This is a higher time ya Ndindi Nyoro kwambia kwaria na onanie mwena uria ari. Agikorwo ararugama na ruriri ni ariririe ruriri igeta tumenye atiriri ethini wa ruriri. In fact, mwaka wa 2026 Ndindi Nyoro ndagirwo ni gukira, agirirwo ambie kwaria tondu ithurano no cirakuhiriria igetha tumenye mwena uria ari. He was used, but those people who used him later came and dumped him. Letiko mwena wa must go makimuhorithania na Rigathi wa Gachagua. And who did they pick as DP? Mokire makimutiganiria makioya riu mundu ta Kindiki riu ta deputy president. Ndindi Nyoro makimutiganiria na ni atumikite hau mbere kuona ta arafight mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. So hau gitagatini, but ni agirirwo kwaria mwako turorete arie ndagakire igetha riri andu mamenye riri mwena uria ari na kuria arorete. Tiriri andu muthikaye Kikuyu podcast, moni manyu naiko iguru wigie kana uhoro wigie Ndindi Nyoro inywe murona atia? Tondu guys, he need to speak, we need to know direction iri arorete na tubatie kumenya mwena kana mwena uria ari, atie gukorwo ati ti muhiu na ti muhehu. Guku niko Kikuyu podcast, moni manyu naiko inywe murona atia? Thank you guys, it is what it is man. Thank you, God bless you.